gukiroka gukia umuthi uki kaunti ya Laikipia ya bire kurugama kurumirira ndugama no gatagate ka ngari cia arugamiriri a ngari cia ukui stage-ini ya Nanyuki ene matatu na aruti wira ruhonge-ini ruru guku Nanyuki matarĩrie kĩgirĩko kĩrĩa marahĩtũkĩra kuma Nanyuki gũthiĩ Mĩrũ. Gũkũ nĩ tũmahete gwa gũkuĩra, nĩ mahetwo nĩ kanyũ makuagĩra, no twathiĩ kwao tũtirakua. Na ngari citũ cia kinya kũrĩa mathiaga igathika nyitũ ĩkahingĩrwo ĩkarĩo mbeca, tondũ nĩ mahingĩire ngari citũ o kathaa. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtuĩka atĩ andũ amwe nĩ marathũkũma rĩrĩa andũ arĩa angĩ maigĩte ngari ciao, na ona ithuĩ no tũrenda gũthũkũma. Gana nao gũkoretwo na wĩiguithanio wa ũrĩa ngari cia mĩena ĩno yerĩ irĩkuaga cirĩ na Nanyuki kana Mĩrũ. Nĩ magararĩte wĩiguithanio ũcio na arĩa marathĩnĩka nĩ a Nanyuki. Wĩra ũrĩa marutĩte mũru mũno nĩ atĩ nĩ wakũnyitaga ngari citũ, manyitanĩte stakeholders na thirikari ya kaunti, makahingĩra ngari cia andũ ngari yanyitwo mũthe hwainĩ, ngari ĩkarekio rũciũ na ciringi ngiri ithathatũ, atĩ icio nĩ ndukũ igĩrĩ. Twĩna irima nao mena irima gũkũ, no magĩtige kwenyũra keki itũ gũkũ, no keki yao kũra matikwenda twenyũre, nĩkĩo nyũre.